Thutha wa bajeti ya muthenya wa ira gutemanio mbere ya bunge ni Minister wa Kigina Henry Rotich, honge cia kung'ethanira na ngukumio kuria ni hamwe na kamiti ya EACC, wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi na ruhonge rwa gwika uthuthuria niruo DCI ni imwe cia iria irahurirwo njeki na njira nene ikinya riria rionanitie wihotori wa thirikari kuhitana na ngukumio. Ona kuri uguo ikinya ria Rotich gucerehura kigina kia ruhonge rwa ucirithania mathabu-ini ma mwaka uyu ni gwikirirwo nganja hari ukinyaniria wa bara ino rikionekana tari njira ya kuhotomia mituki ya igoti hari gutuithania macira ma ungumania. Igoti riri ritire na acirithania aiganu. Koguo macira maya ri nikio rona makioya miaka 10 magegeka atia magacirwo riu ukona atiriri riu Wanjiku ri ona ni egukiuria kiuria ni corruption turahurana nayo kana ni ihinda turahe andu aya maiyite ma invest ati ona tungikama tunya milioni 10 matuire ri mundu akwa athondekete ciake igana rimwe. Thiini wa bajeti ino kamiti ya EACC iragairwo kigina gia ciringi bilioni 2.9 wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi kiamukira kigina ota kiu gia ciringi bilioni 2.9 wabici ya munene wa borithi cia uthuthuria kiamukira ciringi bilioni 4.1 wabici ya munene wa watho ikigairwo ciringi bilioni 5.1 na kamiti ya kwigwatira indo iria ciungumitio ikiheo ciringi milioni 161. What is the return on that investment? Twarikava kana twacokia mbeca iria iritu milioni 50 ku ni guthaka ati twatwara fairo 50 tugacoka tukona andu ni marekererio aria mohwo ni andu atatu thiini wa fairo 50 fairo 47 ni ciacokio. You are not serious. Ona pasi maki ya thukuru ko 50%. Korono ma repatriate 50%. Ikinya riria uria wari mutongoria wa bururi Mwai Kibaki agerete mwaka-ini wa 2003 akienda atongoria othe thirikari-ini gutangatha utonga wao ari njira imwe ya kuhurana na ngukumio rikiyukio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Akenya mari na mwihoko ihinda riri ni rikugia na umithio. We want to know how many houses, how many choppers the people they are bought. Even with their cahoots who handles office issues. We want, Mr. President, because you have said it, we expect next week and let it be open. You are living beyond your means. Where do you get the money? Athi igoti niri na magoti maya ni maria matari na mbeca ri ningi ugukora ni acokio wira. Koguo ni hangirirwo hagie na watho clear. Urauga atia tondu ningi tutingirira na executive orders as such. Ikinya ria abitha arugamiriri a uguri honge-ini cia thirikari makorwo magithurimwo ari ikinya o rimwe ria maria thirikari irorereirie hari bara ya ngukumio. Mr. Speaker, it's my honor to present to this